Ene matatũ aya maugĩte nĩ makoretwo magĩtũngio ũcindani ũtarĩ mwega nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu amu ĩretĩkĩria ngari kuma kũndũ kũngĩ gũkuĩra taũni-inĩ ya Thĩka matarĩ na marũa. Ũkui witũ nĩ ũrathũkio nĩ ngari cia nanja iria cirauma Machakos mũrorongo na ititũrĩhaga kanjũ, itirĩhaga kanjũ mbairũ, iroka gũ obstruct barabara igakuĩra kũu na ciakuĩra kũu kanjũ ndĩngĩũka ĩmorie, no ngari citũ kanjũ nĩ ĩrahota kũnyita iria irathĩka no icio itiranyitwo. Oho makiuga nĩ mararĩhio marĩhi ma igũrũ ma marũa ma ũkui. Tũrĩhaga 1900 cicoke twambĩrĩrie kũrĩha 3500, ũndũ ũrĩa ithuothe tũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tũkauga tũtigwĩtĩkĩra nĩ tondũ ũkui witũ wa matatũ wĩna thĩna mũno mũno thĩinĩ wa Thika sub county. Ũndũ wa gatatũ tũkerwo atĩ mbaũ icio tũigagĩrĩra igũrũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakuana cia kwĩra athii aitũ atĩ ngari ĩno ĩrathiĩ kũndũ kũna, mbaũ ĩyo nĩ tũrĩrĩhagĩra o mweri ciringi 15,000. Makĩongerera atĩ ona barabara cia Thika taũni hamwe na kũrĩa marakuĩra athii citiragereka. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta mbia cia levy ya kanjũ na mbeca icio ciagĩrĩire gũteithia mũndũ ũcio wa matatũ nĩguo harĩa arakuĩra hagakorwo hena condition njega. Tũtikoretwo twĩna bara njega Thĩka, kĩingĩrĩro gĩa Thĩka kĩhana marima, stage kũrĩa tũkuagĩra kũhana marima. Rĩu makĩruta mũkana wa gũtabania mũgomo mũnene na gũthararia ũkui taũni-inĩ ya Thĩka. Nĩ tũkũheana mũkana atĩ angĩkorwo gavana within 7 days ndegũtwĩta twaranie nake tũmũhe mathĩna maitũ ma Thĩka, no tũgũthiĩ na mbere na mũgomo nĩguo maũndũ marĩa tũrenda tũhingĩrio. Gavana witũ athuthurie andũ arĩa me gũkũ Thika sub county ti andũ ega mena ungumania. Ene matatũ aya marutĩire thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu mũkana wa kũgoma o rĩngĩ angĩkorwo ndĩgũthikĩrĩria na kũhingia makaya mao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.